Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka muthikiriria, ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Umuthi njoete barabara ngathie nginya kuri uguo mwena wa Thika Super Highway na ndathie ndarugamira hari uguo Ruiru. Thibitari kuria ndahura hudi gwetagwo Plainsview Hospital kwa Dr. Jane Ikonya ndagitari. Ngatho ni tondu wa kunjitikiria guka guku. Ni wega muno, karibu sana. Asanti. Yes. Na riu uguo muthenya umuthi ni ngwenda gukorana kiria giatuma ngukore guku Plainsview Hospital Ruiru ni tondu athuri ni maranjuria atiriri. Tungienda kumenya mbegu itu ni ngimaru biu kana healthy sperms na healthy sperms count nigetha mutumia ohenda tukurora maundu mariko. Ni wega muno Wambui ni ndacokia ngatho na ni undu wa guka gikaro giki gitu na ni tukenete muno nigetha muthuri ahote kuhe gutuma mutumia wake age ohenda no muhaka sperm ciake ikoro ci kiwango kiiganu quite the right amount na nige ikorwo with normal morphology cikoro cikarito ria kwagirire. Morphology ni kuga atia? Morphology ni uria ithondeketwo no muhaka ikorwo cikarite wega ithondeketwo wega tondu ingikorwo ci abnormal itingihota gutuma mutumia ohenda. Koguo mbegu ikorwo ingima, a healthy one. Ikorwo a healthy one ne korwo amount ikorwo ni jiganu tondu ningi kuri andu marutaga sperms kidogo sana. Ni cijigwa mugita low sperm count. Yes. Igikorwo very low mutumia no aremo ni kuohada. Na nigetha hi taregereria mutwiraga ati oro irekereria kana every relief kana release ya muthuri mona na kimwiri ni hafatarite gukorwo na kiwango kia sperms iria fatarite kurekereria. Nire muthuri tungiuga ena low sperm count. Low sperm count the normal should be more than a million. Million. Irekereria rimwe atia kane magiteaga nyingi na riu ninge ikorwo cina hinya wa kuigana kuhota ku propel nigetha ikinya haria ciagirire. Jigua mukiuga cikorwo na pressure korwo na power. Na power eno ni gutindikwo ni kamucere gaka turarugira athuri. No wega ninge mundu agikiria healthy akorwo ni araria wega to kurio kindu uguo. Okay. So tukiaria hi taringi nigetha mutumia hote kuhanda arafatarania sperm cigana atia? Oria cie nyingi niguo wega tondu no amenya kuri igukwira njira-ini igithi ti ciothe igukinya. Koguo the more oria ukorwo aririsite nyingi niguo wega nigetha at least gukorwo kuri ire igukinya haria ciagirire na irute wira wacio. Ni maundu mariku mangi affect kindu gigwitwo low sperm count kana kwaga mbegu ngima cia muthuri kuhota guciarithia? Muthuri angikorwo ena medical conditions tare magikorwo mena murimu wa cukari na ningi andu aria manyuaga thigara smokers onacio no makorwo na problem na aria mangikorwo makinyua njohi muno gacohi njohi tijega na thigara ni medical conditions iri kuingi affect muthuri na mbegu ciake. Ni ndaiga uhoro wa cukari diabetes diabetes no itume high blood pressure onayo no itume mwiri ugikorwo tari mwega ni gukorwo ugituma maundu maingi marege guthio ria kwagirire. Ni tuiguaga athuri age mugitura jigua mukiwa oligospermia kana mugaga atia? Oligospermia ni kuonania mbegu ni nyinyi ni nini sperms ni nyinyi gukira githimi. So low sperm count no yo oligospermia inoyo. Okay, muthuri gwikate nigetha mbegu ciake ciagire ndagitari Jane tukirikania. Riu muthuri ni ngoro hari maundu eka matagirire ta kunyua njohi kunyua thigara ni agirirwo ni gutiga agicokia kione ndagitari nigetha ndagitari akimuteithie. Okay. Ngatho cia mwanya guku Plainsview Hospital mwena wa Ruiru nitwacokia ngatho Dr. Jane Ikonya na nitwake na nitondu wa gututhomithia muthenya umuthi. Ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na riu muthuri ni uramenya ati agikorwo hini ukoretwo na thina uyu itikira kuhanyuka thibitari nigetha uhote kurorwo. Bye bye, God bless you. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na uikare wega.